Igongona rĩa ũngania wa maoni megiĩ tabarĩri mũingĩ wa Tetu ũrenda kũhingĩrio mĩaka-inĩ ĩrĩ ya kĩgĩna yũkĩte nĩ ikaya rĩrĩ rĩikĩirio nĩ aciari thutha wa riboti kumbũka atĩ arutani anene a mathukuru ma secondary nĩ mendekithĩtie kuongerera bithi itemi-inĩ rĩa kũiyũria ithenya rĩrĩa rĩratigwo nĩ gũcererwo gwa kĩgĩna gĩa thirikari kũrĩ macukuru. Kũringana na mendekithia ma ngwatanĩro ya arutani a mathukuru ma secondary Kesha, nĩguo gũthinga ithenya rĩrĩa rĩrĩho, arĩa mathomagĩra secondary-inĩ cia kũinũkwo marĩbataraga kũrĩha ciringi 5,000 makĩria o mwaka, rĩrĩ nao aruna mathukuru-inĩ ma gĩkĩro gĩa kaunti magĩtanywo kũrĩha ciringi 27,000 makĩria harĩ marĩhi ma rĩu ma o mwaka. Kaĩ government ĩno itũ ĩtangĩwa kĩmombeta tondũ ciĩranĩro ciao itikinyire in time. Budget ciao magekaga in time tondũ kuauga mũciari asukumwo na school fees nĩ kũmũhinyĩrĩria tondũ nginya ũcumi ti mwega. In fact kũrĩ nginya andũ marararĩra. Ithuĩ ta aciari nĩ twaiguĩte twahinyĩrĩrĩka mũno tondũ ũcumi naguo noguo ũrĩ mũritũ. Na rĩu nginya angĩona akorwo nĩ ta macani ta macio rĩ, ta ithuĩ tũtihotaga gũtua macani macio. No kana nginya nĩ ũrathi hathara gũtirĩ ũrona tu irio cianda. Kũringana na arutani acio, gũcererwo gũtũmwo gwa kĩgĩna gĩa thirikari na kĩrĩa gĩtatũmagwo kĩiganĩire nĩkuo gũcũngĩrĩirie mendekithia maya. Nĩ wega tũgetagĩrĩra mbeca ici cia thirikari igoka igakĩtĩra mwana wothe ũrĩ cukuru nĩgetha tũtige kũrikuithia mũciari mbeca nyingĩ kana wĩra mũritũ na mwana ũyũ no mũciari ũyũ nowe ũrahe mwana gĩa kũrĩa. Akorwo nĩ macani mũtiratũrĩha in time, akorwo nĩ kahũa mũtirarĩha in time, so nĩ tũrahinyĩrĩrĩka mũno nĩ ũndũ wa maũndũ maya ma thirikari ma ũhoro wa mbeca na plus bursary mũgatũhe tũcereirwo. Mũmbunge wa Tetu Geoffrey Wandeto rĩu akĩenda ministry ya gĩthomo gũtigagĩrĩra kĩgĩna gĩa kũigana kĩrĩho kũrĩ macukuru kamũira mahingũrĩtwo na nĩguo gwĩthema makinya ta maya marĩa matanyĩte gũtacũkio nĩguo gũthinga mathenya. Please, ona tũngĩcererwo nĩ maũndũ marĩa mangĩ mothe, ciana ici nĩcio rũciũ rwa bũrũri na iroto ciacio tũtingĩhota gũcitĩria tituge cigathoma next year. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma ihithe Tetu kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi.